Ngemi bugiririo na ndathukio cia baruti na iregwikire ituri na itiganite cia bururi utuku wa gukia umuthi. Riria Akenya kuuma ituri itiganite maranyitanire na thĩ yothe hari gukunguira kurugia mwaka wa 2022 na kuingira mwaka mweru wa 2023. Guko muciĩ-inĩ wa Nairobi ya Kenya marekinyirie na namba nene nyumba-ini itiganite cia ikeno niguo kurugia mwaka. Guko kĩrabu-inĩ gĩa Paris mwena wa Roysambu namba nene ĩratarĩirie gĩkeno kĩao harĩ kurugia mwaka na kuingira mwaka mweru. Nĩ tukenete wega nĩ kurugia mwaka wega na tugacokeria Ngai ngatho na tukahoya mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka ũkorwo irathimo na kĩrabu gitũ kĩrone neneha tondũ nĩho tuonagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. We are so excited and we are so happy and we thank God for this new year that we have been experiencing. Our last year has been the best. We have experienced the best of customers coming here in Paris. Tumekuwa na watu wengi, tumekuwa na services poa, sijasikia complain as a staff. Aingĩ makĩhũthĩra mweke ũyũ ningĩ nĩ maratarĩirie matanya mao rĩrĩa maingĩrĩte mwaka mwerũ wa 2023. Gũkũ makĩhoka atĩ mwaka ũyũ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra gũkĩra mwaka ũcio ũrarĩ ho. Tũngĩhoya gavana witũ tũke twarie tondũ tũtirarega nĩma kwĩna maũndũ public marauga ũhoro wamo ũhoro wa inegene no nginya ithuĩ tuta investors a irabu ici ona ithuĩ twikaraga gũkũ andũ-inĩ tete twikaraga kũndũ kũraihu twikaraga gũkũ andũ-inĩ koguo kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ tũke metha-inĩ mwe twarie tũiguane. No nyendekithĩria Akenya mwaka mwega mwaka wĩna irathimo nĩtwakena mũno ona korwo ndĩrarĩ wa opposition. As you are heading to the next year, tunawaomba you welcome, you are all welcome. We want to host you as much time as you wish. Na mkaribie sana. Kaunti-inĩ ya Embu nakuo Akenya mareyumĩririe nginya ndururumo-inĩ ya Camp Dudere mũtitũ-inĩ wa njũkĩrĩrĩ kurugia mwaka. Kuria maranyitire itemi mĩthako-inĩ ĩtiganĩte arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mwaka mwerũ na gũcoka kũrathũkia baruti ta kĩonereria gĩa kũingĩra mwaka mwerũ. The new year has been great. God has given us this grace to be here and we are wonderful for him. Thank you. It has been a good year 2022. We are looking forward for a nice 2023 year which has started very well. We've hosted quite a number of families and we appreciate that this time around families wamejitokeza vizuri. Aingĩ ona kũrĩ ũguo nĩ marahũthĩrire mweke ũyũ gũtarĩria moritũ maingĩ marĩa mareyumĩririe mwaka mũhĩtũku wa 2022. Gũkũ magĩtanya maũndũ nĩ mekwagĩrĩra mwaka ũyũ wa 2023 gũkĩra mwaka mũhĩtũku. And 2022 was a tough year, but I have my expectation that 2023 will be beautiful and brighter and with good opportunities financially. Haikuwa mbaya sana lakini hata kama tulikuwa na mashida kidogo tunang'ang'ana nayo, lakini mwaka tunaexpect inakuja, tunaexpect iko na mazuri zaidi ya yenye tulikuwa hapo nyuma. Na tumekuwa sana kwa hapa Kamdunda. Na 2022 haijakuwa mzuri vile, lakini tunaomba 2023 kwa mzuri kwetu. Taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nakuo maũndũ marahanaga o ta ũũ irabu-inĩ itiganĩte. Kũrĩa Akenya kuuma ituri ngũrani mareyumĩririe kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Ngirigwatara Kameme TV, Jitego Mwaka Wagunya.